finest. Kuchonjo sana your friend hapo. Mtawo DJJ. Ini nadika no atakora nyimbo togwe ra hora tukanete mitukane ya kumenya nyimbo ile ciena mutwe mwega. Omundu na wira wake. Nigazaigwa atahora ruboro ya twatiriri. Umwe muthenya ri. Niguo. Hari ngai ri. Enota miaka 10,000. Na miaka 10,000 ri. Enota ki? Nota muzenyo omwe. Muzenyo omwe. Na iga ihenya ritihota no wone ari atengeri muno kandu wamenya ugu. Yo nima. We yone tetanga na atera atengeri muno ati no mahotanaga. Asa ona bara takehotana wone ari meicoka. Atihotana wone ari meicoka. Tikadaro igwa jamberu da wone mucakwa. Kana irigo ria kana ikoro ke irigo kana ikoro ria irigo ndio igwa kindu kia muthemba ucio ethondu thiini wa this life twagirwo kumenya kindu gitagwo mahinda times and signs of times nicio niko kindu kiria kia bata muno muno makiria tondu Biblia ni ratwira wega ati o tore tugutura thi no utikaga ihinda ria kuhanda niguo na ria ki ria kugatha ni tondu ugikihandite takirwo ne gaturu karia ri Taiwa kathikaria. No nginya uko na ihinda ria kuhanda, ria kugetha. Ya nginya gakorwo. Exactly. Ona tani wiro to uraruta ugetereire kaundu wetereire. Niguo. Kega gatuma ngoro gacanjamuka. Hau niguo. Riu ndio ritagwo ihinda ria kugetha. Ihinda ria. Athiko isikara thira na ihenya. No riu thina. Ina ino kurigwo kindu gitagwo signs of times. Tondu by the way let me tell you one thing. Tariwo na andu aya rika riri anyu haha muriri. Haria muragira ri. Ni gukorwo ati mutimenyaga ihinda riu muri. Niguo hau nima. Ndurari menya by the way no we hono nduramenya ihinda riu hari uri. Tondu ungimenya ihinda riu ati hau niho uriri. Ungikora kwaguo ni gwikagwo. Niguo. Ndikana understand. Understand. Ati ungika undu raguo gukorwo ugika ihinda riu. You are getting me. Riu thino ria we homunene ura mwina guo ri. Ni ati urakora ati we nwoka no acemania na mundu witagwo Man Saimo na ukacoka ukariga ukona gatadaumire iguru ngi ukangiambiriria kwaria na ngiambiria kuona mbia thiro kuona urenda kumenya rugano rwakwa my story umenye kuria ngerete nigetha gitoero ati wakirago na ndu gakona testimony ukire wikare thi no ruona tadaumire na kuingi kwa tu story twakwa ni ukumaka no ni urenda gutuika ta Saimo. Can never be. Dege gotige tu ko guo. Ni ai ko ndo watu ka fafo anyu ri. Ora expect utuke ta fafo anyu. Ora expect na nwe mo ciari. Ugimo bateka atia. Ugota kwa bateka thogo. Kwe maundu maingi muno by the way. Meta kwa kwamba kukurana na kumenya ihinda. Ihinda ni riri kuriri riu ri gitowero ihinda riri ku. Ni ihinda ria kwamba by the way gukiriti kindu gitagwo network na connections. Na unema. No anyita. Ni ndio ihinda by the way ria kuyaka na kuri foundation yaku. Ni ndio ihinda by the way ria gwiciria atiriri rucio ingienda rucio rokoro ruhana atia na maundu macio mothe warike kumaiga thi ni menda kindu gitagwo action plan ni akuga na kanua tu umura guthariti kuga tu muhonoku muthuri tele gaina ne ana batara cieko ne batara atiri wona ni ati njire no ri ni ri kuri ngugara gutuikaniri hane getha nduike ni ati nduike ati ni ndakinya haria nyenda guthii ni getha nduike kiria ingienda kana kiria Ngai abangire nikio ngatuika ndiragera njire iriku au neguo anyita no ngituika ati every Friday Saturday and Sunday una free rinda and inviting girls to your house and, you are expecting lives to treat you well ati me buying mizinga no maikurukia soro meguikurukia Maiga aire tu mera na kausi kaona ipo kakona pesa acha nikwambie ni hindi yo ni hindi yo by the way na ndo tareke guteithie ngwire tau no gurambiririe wira guku juzi na ni ndina magiria ma miaka 23 akagiruta mawira guku maya niguo ogehe ngiri ngike nae Sincerely speaking Ngore ngika ke matano athiri ewo kania ne kire ngiri ngokena muno niki tondu no ahe ngiri no anyita ewo fati kwecigana atiriri hau wende fati kwecigana ri riu that is neither here nor there tondu ariri ngemunya kindu kuma kuri we ri gigikeno no anyita mundu ne he kaundu igua especially kindu gikonainie na mbia na nikio mundu akuga ati wina mbia nyingi na nikio mundu atangwikaria thia kwira hindi amuraitanga indo ciakwa gwikaria thia kwira atiriri haha ndi ureka uru ona ni wona twacemania kwira tugucemania ri wone ukire wikare wone ati mundu uyu by the way kigirire metha-ini ndona tariki ngiri ta 5 ri wiciria gucokia guoko ri ngugikurathimithia na hindi ndiramenya ni mucara waku uroka
Ni musara turaigera ngemi. No kukurathimithia. Na ngwire gitogero. Rathimo kiongozi. Nakwambia by the way, ugerete njira ria yo by the way. Kijita muheshi. Ni respect your elders. Ajaga bio. Tondu ithu tu kuhurira hi. Ndige kurugamia te ngwire atiriri. Mwanake. Kana mwa corona ndiranywa ri. Ndiga ndiranywa. Kama aciringi ngiricho. Ithano. Ngwicire gionge ikara haria thi. Wajira ni sambitika ni barozi. Wewe inya. Aingi baranya mucaitani. Wewe inya. Na ndago sanga ina ndake na ndu awerutiri ucio waku. Ni undu waguo kwendete gwika. No ikinya ru ukinyite ni ikinya ri rimu mwanake. Tondu ndungituika ati guturia ndu ira huna njohi aciringi 5,000. Ndungihota. Ngicoka ngura abawi yake. Niguo. Anyita. No riu andu aria megwo muthuri ri. Mwanake. Uthie mundu agwira ati akahau ati ugerete akatie. Asa. Tugagucoca tugucoca muno. Ndakugutirio kaguta. Riu hatiri undu ungi by the way. Gugucoca. Na ukahau wagora ni anake makema unakuja unakaa katikati ya watu. Waikara gatagati kao. Niguo. Nanyita. Akora mundu kiria arahuthira hau by the way ni ciringi 7,000. Niguo. Kana 8 tondu gukiria andu mena mbia. We nawe weri. Yandi undu ingira hau. Niguo. Nanyita. Ukakirwa atiriri kiheo toti. Heo toti. Ukamundithio toti hau. Nanyita. Aya, ukahura igiro kaiga atiri ona no nditio mandaro tondu no ambiriria gucika ri thimu ni ambiriria ri gucika. Wabia kuga WhatsApp ninga. Yes, wabia gucika riu. Ukaiga ugetana wi. Ati twende rio. Biru kwa ngiri 13. 13,000. Wewe ukagoka urira weita. 13,000 na ni ukuri ha by the way tondu agenda guconorithia. Ni ukuri ha. Uri. Wathi ukiugaga atia? Nathie we hai. We hai by the way no rathi na barabara ugikagira Ngai. Oh God, anihai me. Yawe hai. You guys have money. Uri. So ka ujiri atiriri. Then the following day. Yes. Anyita. Niguo. Muthe avuabirie kindu gitagwa action plan. Ona ukagora 17 ndie ngina firirida kou gatika nani ukamenya gathuri gaka gatigetie riu ombirira. Karare ya bora. Sietagwo rite of passage. Nazi thomire. Ya mbere guciarwo. Ya keri tukugimara. Ya gatatu kuikania. Ya kana. Kana gukua. Kani wewe ukindora ni itagerete hau. Kaidigetie ku. Gukua. Aya. Wewe uri ino ya kugimara. Ino ya kugimara ndi raikania. Ni hori. Uri ino ya kugimara. Ni hori nigetha uhota gucanifa nginya brain ciaku. Ihota kumenya ma investment niki. Na andu aya matiritagwo atia. Na mundu athia kwa saitani atia. Ndio ni kugimara. Mundu athia kwa saitani. Wewe anu macio bothe. Kumenya maundu macio by the way. Yes, but you are in the process. Haurima. Ya kugimara. Kuma hau thina ni atiriri. Murahikania mutagimarite. Kabia kore mwanyu. Mukaritwanira. Na ile tu ndikuzi batina ino maratura. Mukaritwanira tondu inyue riri. Muri o riri. Mutigimarite. Ndio turagimara. Muri o eri. You are still in the process. Anyita. Ya kugimara. Warikia kugimara riu nigetha wiki atia? Nigetha uhikanie. Kuma hau ri wetagirirwo kwa Ngai. Kuma hau. Gutiri undu ungi iguru rirauga ati mwetherei mutumia. Wagwika atia? Atira ro gandiketwo Bibilia-ini. Utira andu uretherwo riu. Iguru ritire no undu ungi. Ni gukurathimaga riu rigwetereire. Waiting for you and just watching you. Anyita. No riu urenda guka utonya into life. Anyita. Ta stage ino turi ya gukua. Nora ingirira life. Ndikuraura gukua. Ndikuraura gukua. Kumenya maundu mamwe. Ukagera kauge kamwe here and there. Because after all, it is going to help you to achieve your goals. Ukamenya maundu maikara kwatia. Wetukania na wetukanira na sora wiho. Betagwo sora wiho. Sora wiho muru taki by the way. Sora wiho muru piu.
Wako urato tindrai. Eni. Muruja kaumerera ko. Wazoka getha kidukuru. Akishas. Era kishas. Ni ukurira. Okoigania wi mukuru. Pio. Na urire ni ukurira baile yo musetho. Ta ko ina family strong ri. Ndagi ya kabote vai gara wera mutera manda buya wera ciana ithatu. Na ni ukuoya. Ukuoya tu. Ta ko ina family strong ri. Awiga gutwara gari abu ri. Ako isagire tugwetagira na thururu cia gukwenjera irima. Ndikona ndungi. Atiriri twakiona uria waikara na kiria na rainira woya. Hau ni na ciatie kumatire na hinya. Wagugutwara rehab. No rehab ni mbeca cigana per month. Mwanake uyu. Ndigucia kwina yathi wa less than 30,000. Otire. Era ikona goro ukira thukuru. Na ndio mundu arageria kuruta ndawa. Ndio akishasa. Kumage kumurita bangi mwiri-ini wake na hero-ini na ndui na mad tracks. Ita mad tracks na jitha watia. Nyamo icio. Zomagia kumuruta. Ndio wa withdraw. Ucoke super. Family imwe na gutona matire na hinya ucio ri. Mona mwerekero uria woya ri. Ina raini ria woya. Ona no meranaga. Kayoyo. Ya tiriri. Aru angekuwa kithikwo kuyo mwathani Ngai. Waiona kume. Wakora baba nyuma geria na baba nyura munini. Aguge. Ara bukana dia ide. Onyiwa wagi. Ukauga baba nyiga angithikwo hau. Ona ndari tenyina wanje ona ingigatuga ndathi mbere. Hurukia hau angikihurukia atia hau. Ara mukorofio ule waasi. Tutinge munyo ucio. Nei Athondekera munene muno aruta huku. No atori ora emibangi. Era munene aruta muno guku. Aria kwara-ini hau uguo mahiga-ini. Ona aria kurigania na kiria. Aria kurigania na mukungugu. Ona hau. Abia ta mwiri wa mukungugu. Akire guteo rateo. Rateo. Tondu riu unless ndagwira unless ukorona ndui kwi family koragwo no hot mundu ucio ndangiuga gacinwo urauru kuna kunywa njohi na kunywa bangi ucoke utuike wi kindu ra dictate utige wandika wirugero ene gucirwo gacinwo riu ni no nyandike na njuge wero uge na andu akwa mahe gitio kiega muno na mekero uguo no gacinwo no ta imagine wera ngwete no wakunywa njohi nduri wira urutaga na ukanywa bangi ugacoka ukarara ukirumana nduriaga anyita ucoke wandike wiru you are not productive in any way ona ugikiandikira no ugithoma tuzindira ona ugithi kwa nyuga tenia mathe wana ndangwa ngenda gucinwo hawatire kiruma mwanyu agacokera akauga wari muriu kana wakoretwo wari uko ona geta nginya muhiriga gutiungete ka undu waigite na ndu cio matike na mundu cio na mutumia ndari hawana mwerekera araigua hangirwa choices have consequences nicio icio ni mwerekera ukoraga ukidiscuss by the way na andu ni madiscussaga na andu ni maragia andu maragia pio na rio ngituika ati we ni watemwere na ni marakuona as their son or as their daughter no nginya mariaria na ni maragia na kugwa nyuicagi no kwaragio ona taru by the way okoro guka nyua rio harioho gukaitwo eho eni ucio twitwo uria ndwitwo eho ndari no aicoco wanyu onake eho eka undu era gacoco wanyu gakwigi ukonia kuigua guku tondu andu ni mara andu ni maragia people talk koguo na mundu tocio ndangiuga nginya thinjirwo njogore riu utareke kwira ati ungitua ro uguo ri witue kimundu ro uguo mundu utaramenyekane na kukacia thire ikuruki mundu utaramenyeka uhoro wake ri ugikiuma haha winuke kwanyu gicagi kwa guko ro ucio wanyu wanyita niguo we wone ya mukwanjo kirathi Orogwero urathie ndwetagirwo. Ona ngirwa mkwanyu. Awitaga u. Thie. Gitowero. Na ise aje ta gitowero. Uga ati gitowero. Mwakirikania na coguo ri. Coguo ni akurira thimu. Ringitie nawe.
Nuru araini na mwerekera. Araini na mwerekera. Na mwerekera ule wikite atia. Ule woete. Ule woete. Vio by the way. Niguo hau. So twanyu nake tondu aciari atumia methari. Ndego gotirithia ti uguo we. Agutemera iri gucokera. Ora igo na gutemera. Akwege kuria tu. Ukue na nda wigaja. Ukue na nda thie. Ukue na nda withie. Oh, that is it. Au niguo. Wete. Hatiko no ndungi by the way. Gwe maica warikia guthoma kindu gitagwo The Science of Times. Nduri hingo ngiura. Au niguo. Warikia kumenya atiri ndina miaka igana ndina miaka 22. Ugu nigo njegu gukorwo ngika. Ndina miaka 25 ugu nigo njegu ngika. Wakinya 37 ri. Riu we tagirira. Akarubeta. Maria mari gukoraga. Ugandiru namo. Ugandiru namo. Au niguo. Ithĩ tiguo. Tondũ that is it. And that's life. Au niguo. Ũcio niguo na mũtũrĩre. Eni, it's life. No nakora rika rĩanyu rĩ. Kwaja inyuĩ andũ a Instagram rĩ. Na Twitter. Amuna Twitter nĩ ũkoraga andũ kũu ũkona nĩ mararia wega. Twitter nĩ gũkoragwo na ũgĩ. Facebook na kĩrĩa rĩ. Na Instagram. Mũndũ tangĩmũria ũmũrie Archimedes principle. Facebook na arakũruma ũkarigwo amenyeire irumiko. Okimũria Archimedes principle. Rĩrĩ kana mũria atĩrĩ no igire Eureka. Eureka. Rĩrĩ kana mũria atĩrĩ no igire Eureka. Eureka. Awe Eureka ni ndaigua ĩ taũni. Ana CBD. Ndaigua kũndũ kũ. Eureka CBD. Adero ndaguteire gitoero mwa gitoero tibo muna saimo eni okugwa mwena sekijen na body chair na mani nyari utige twacemania baithe utige semanagerio gukuru ogwo kuri anene eni ndindakumenya ndero na kiritu gaka no gitagwo gitoero eni ndio gitagwo gitoero eni gitoero MC gitoero MC eni gitoero nginya wathi andu-ini no MC gitoero mamu anyu agwitaga atia gitoero na ndamakaga waturwo kana Nairobi wetagwo gitoero ukimwe kanika iko nginya guka uri anduitwo niwe ni njitagwo gitoero guka uri anduitwo guka uri anduitwo Joel Njenga niwe njitagwo gitoero eni MC gitoero no ndambirie kwenda gucenjia kuma tene umwitwo ritwa riu ona kuma ndina thari ri toni marito makwa magibandini ni Joel Njenga no ni ndaregaga Joel ndendaga njitwo Pato njitagwo Patrick Jenga we na thari riu hindi ndina thari ni ndathitha nake andikithio ona riu ngiriona kanya kega muno by the way agutega gwita Pato ona gucenjia nginya kibande giaku Pato ni mathukitie ritwa muno aha Pato Joel ni matigarite ito Joel ugi ndana igua ri Joel wari mukuri no ainaga tene yes acoka ngona mucembe riu ni Joel wa gatatu ni Joel wa gatatu Joel ugi wa kana ekejuga ndamenyete oro riu ica ikuhi akoragwo bank manager haria cooperative kuria Juja ngwiciria icio nicio Joel icio Joel itigarite gatagatĩ ka Joel icio ngwiciria iria thukitie ritwa no wetagwo mucembe tondu wendige kuĩ muno makiria mucembe ri mucembe no ngwiciria ritwa riu rihakite ndoro hani niguo ati MC gitoero mundu agĩũka na ritwa nigetha twambe tumenyane nigetha amenye ndĩraruta wĩra na kahinda gaka gatate gũkorwo ho nyambe ku understand nigetha ngũmenye to kĩrũgamo tu nĩnyendaga kũmenya ona kĩrĩa gatagatĩ ka matũ maku hatigagĩkorwo tu hatirĩ wĩra ũngĩ wĩ hau no wũimbo wĩ hau thĩinĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ritwa rĩu gĩtowerwo gakinya atĩ nĩ wĩte gĩtowerwo kwanyu kaumĩte kũ gwitũ gũtikĩrĩ Mũrang'a Kandara gakĩrigwo atĩrĩrĩ Kamori na ng'aragu atĩa tondu ukiakinya wite gitoero ri aro gitoero kaigire nikio kiria kiigirwo metha-ini kiria kiigirwo metha-ini eni
o no wetha rito unique no me bururi uyu kuringana no gwo kohana ri fatane gwa gukununge gitunguru na gutire na mundu okira kuhita ngima na mwena wake niguo riu angikonde ndakwirungi enda kuhita ngima ngiona atiri igi time CJ ngari mundu mari oragia njenga uriku no kuhita ritwa unique tauga kihenjo kiengei riu na ndi gitoero ari giukana gitoero ini yau no gitera ari dija niguo ari kirumathi ini hakirugamo hakirugamo ndi mwanake ini ini we macari-ini kana tiri ndire macari-ini kana uikarite oro uguo kwamba kwirorera thi ndire macari-ini no handu harakinya uguo kamba ugatithia mende kidogo githi na haraka uri mucari uri mwe thiko ici by the way yes tawe ndironete guku social media by the way tondu andu magathie magicenjagia ni makitei ndonete guku social media by the way ngona ndikaona ndiramenya kana South Africa kana ko but I think ona ti South Africa tondu igwira ndu cio ruga ria mararia ri ni ruga ingi na ngwicire itha ni tumaburi tore tuikaraga andu airu ta kuria gwitagwo tuburu kaburu kena ni ndiri kwi horo wako tondu thiko ici ri Ewe ukenda gucenjia no ucenjie by the way. You can change. Enya mwitagwo hormonal change kana hormonal agahot. Ndo mambe itaga. We mwiri waku kambiriria guthecwo nyamu ciitagwo ri dawa na hormones iri ko na atumia. Ndeke mutumia. Ukamba kumunyuka nderu. Kini kindu kia mbere githuri kia gwiga chomoka wega. Na guku thutha kwa ikaro ria kwagiriire ukaimia hips kindu kia muthemba hormone. Ngana vera sidika. No gacoka gukuthia ikanyoroka igatia guikara ta ici ngĩcurio ri kiondo. No waikara maitho no makahorera. Maitho makahorera. Eni ndio mundu maitho matumia makome mahorero wega piu mathiana manume makoma mana ta me macungiri mahoreru eka makoma mahore maitho makahorera. That's what I saw the other day by then ngoigwa ndaigatiri niwega kwamba ku take time tondu riu ri I don't know whether it was a prank kana rariki une mwanake ni ambia gucenjia riu hormones ciake wanyita ambia gucenjia hormones ciake no riu he kindu kimwe gitigarite thiini wake no araruruma no araruruma wanyita no aretatia no araruruma riu ri magacoka makaumira bara niguo ni ngwicia ni hindi no kurari na horo ma covid and all that akerwa atiriri no uri ungicemania na andu amewaga tu video and all that the pranks ici meka uko barabara-ini haya ni arikitie gugicenjia wanyita acoka ikira kadresi kiaga muno ona muno kona tikindu kiuru by the way ke hwaini tikindu kiuru amuro kona uguo wacoka mwanangu ngakaimana kuu mwanake ato mugona kuu mwanake ungi agakora mwanake na muiretu niguo no muiretu ti muiretu muiretu muthuri azamania nao mazamania ri uyu akamwira atiriri akamwira atiriri ngaro ino yakwa ri nanyita ndamirie ona kungithia atia in this life ndari mundu ungi angikiss tiganie wanyita kada giza na tu kaharukia maski okumukizi tu ajita okumumunya kama mumunya arike kuya kana kamuria ati waigwa atia akiuga ndaigwa wega nake akamuria ati waigwa atia ani ndaigwa wega turamuthora kira bwandu etie ngora na getie barosi you see nona mabũrũri let's say kuruta even in South Korea andu ni macenjetie muno South Korea piu South Korea wathiaga muthiaga kuruta South Korea guku maundu macio matiri marakinya ndiu ingĩwĩta atia no njuge ti kaundu kega guku South Korea ni uthiaga tondu gĩkĩrĩa arata magĩthiaga naku ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ kũu gũtiendaga ũkaria na mũndũ kwendaga ũkehũndũkĩra ũgakira no ũthiĩ ũtungata ũkiranua ndaigua tara muthuri uyu araigire ati mutumia wake andikite meidi acokire kuria athira nakora meidi ucio ni muiritu ni mutumia ni mundurume akwa mundu kariga na manyititwo waiga uhoro wa riri akwamba guikaikia maithori ni hega na andu ihenya riri mena rio ri gitiriega ritikoragwo riri ega tondu taru tene maundu maria mekuo tene gigikuyu-ini gitu ri ni kuri uria maundu mambagiria na magikagirira no ru maita maingi marutagia na kuria thutha na ugo ndauga atiri ungirona by the and it's surprising tari gutuike atiri tari mutumia uria we urenda kuhikia thata ici no nyita murarutia na kuu thutha muramba kugia mwana mwari
kage wara soka mugagia mara mugai mahau ugatwita wera guthii kuhanda ithige ugathii kuhanda ithige no igwa mugeta mwana mugahanda ithige ugatwita ningi twanyita urenda tugutware uthoni kana hi mwike uhiki wa kanitha kiundu kia muthemba ta ucio twanyita kuma hau ri ugatwita mwita nigetha tumucokanie mwambiria kuhingicana twanyita tene ciana nicio ciarikagia titariu by the way things have really changed rikoiga onaiga orwa mundu ni wega kwamba kurona ri wega kwamba kurona tondu na mwiritu to urona habitagwo muthoni ri ni wega ukamumenya na ukamumenya nginya kwao wega no nginya ngamenya ngoro thaicio na thino ri kumunene ni riri tene no thaicio no menya ni rona riu na ihiko ni icenjetie muno te thaicio na kuri mundu raiga makamenya ni nyumba mwacabe na muhingi kirabu ri mukamenya ni nyumba wamuria kana kunywa ngwara na imwe kana utakunywa ngwara na ingine ama utabeba akora ni gukua ri ukamenya cio automatically atuika mama rucio akahiko tukucio mahikaga one night no wega no wega kwamba kumenya mundu ukamutwiria wega tondu riu ikeno icio mwe nacio nicio iramurehe iguru icio iraturia nicio iramuria by the ikeno icio mwe nacio wona mwire tito mutwiria wega ukamutwiria wega kamenya kuria umite ariaga ki one yundu cia muthemba ta ucio aya go post status ya haithagia ndo igana tiguo yundu kia muthemba riu ta ucio ukamenya maundu ma muthemba ta ucio niyo mwe nao na mugaikara mukiaranagiria mukaraniria nigetha mutwirie kana ugatwirie nginya kwao riu kwaraniria no megwatwikire no WhatsApp ni wega mukaranagiria one on one tondu kirona mundu maitho ri maitho makwa me sawa na mundu uraire njari wewe ukaweri ndari mundu muru tiga na ndari mwega nae maundu meri tu moru tuona gekire ngai atana muhurukia wa mbere ni kurenga wa mbere ni kurenga ndurume eithe wa Njoni kimenge na gikaranga na kionyani ndo wa mbere muoyo tuona mundu ni muoyo sini tuona wali undu muru muno wa keri ni horo ucio mutigo erutite wa kuiyaga miatu ina njuki agathwira gwake nyumba mucio ndungiranga mucio gathaka ukare oho ori yanya ria murategereria ria ucoka guko gutwira atiriri na guku ona ithe mumuciarire akwirire kamiti aiko mundu gukaire gota kuciruria miatu ariuraga na igoti agaborere mbere ndotwirie utwirie mundu wega o menye ndwe time no nginya hau no korwo we urenda kiria ri itagwo enjoyment no wega wa muoyo kabisa ukaya na nyamu na itagwo koku hehu ri ukiri sawa nice cube wenda mundu urenda kuhikia ri coka na thutha mumenye wega tondu tari wenda ona miaka iri uri ni witiari ni utigitio hanini umukane tondu kembite kumenya gwethambia na nigetha uthome mundu uria ugwika atia ukueana tondu njigua igitwo pingu za maisha ni agerigwo ciitagwo pingu kuikania to kuikania anza ni pingu na mahitia ma pingu ici ri ucio na munyithia ni mutigana na savi nacio ni tutigana nake ni mwago kumundekera masavi nigetha mungigwa ni mukwenda kuhoro mucoke okuo na ndie ndaigwa wirite andu ati hihi no nginya ndimurengere savi asa no amuhingure for the time being kamuhingura kidogo agatigwo bado na savi abogacoka ningi mukerehe ningi agacokania pingu agacigathika ni uramunyitithanirie ucio ngiri mundu very important ni pingu za maisha ti undu wa gwerera oro uguo by the muroerera ati wa mwiritu toyo ati weekend igire ya gatatu ndangicoka kwao tondu nguo iria nyingi ecie gwaku riu gwaku kwina nguo nyingi gukira miaka yake nginya kwao gukira kwao ona ngino kona ni arakwira ICND omore kwa nini sina nguo ya kuchange by the way sinunulia trouser bas ukamuuliza kwani nguo zako ziko wapi akwa mmoja ziko huku nikisiku koire moga makavia kwirugithia iko gani ke wewe ndakwira etha muiretu niguo mwanake etha muiretu
mugera kendo geta ko disip tondu ko gatagati no ri menya kana muito no ri menya kana ri bia gibora igoti ri aku ndangihota kuhitha hoiti through out handu akinyaga akarekereria freno akiroka na ngai kai we mwega to wasagai ogatagati-ini ko disip njega kuma umuoe mutwarire aciari yao niguo na aciari aku akamahure kirore mamenyane anyitha niguo no tituiguage atiriri hai tumakite koria niki hai itwaro atakiri ho niki hai amuhure kahiu ga githuri no ene muigio kimaraikanagia nake tokemi amurtete ko ona aciari ake maraika matimui neighbors ni mokagira kuga sisi tumekuwa tukiwaona tu hapa si ni ugitowero tu sisi tumekuwa tukimwona na huyo madam huyo madam alikuwa na kamigotopo na lakini walikuwa anakuja tu hapa anaishi hapa hata alikuwa anakatakatia mboga pale nje lakini hakuwa anaongea na watu sana unajua ubaya gitowero naye ni kukunywa tu anakunywa alafu anapiga kelele na mlikuwa mnajua anaitwa hatukuwa tunajua hiyo dema anaitwa aje hata alisema tu majina yake siku nyingine alikuwa amepiga Wanjoro juu ya msurio na mnajua mahali anaishi hatujui mahali anaishi hata hatujui sisi hatujui hiyo namba friends zake can you imagine living with someone na ginya arataku niguo arataku matimu we aratake wedo we andu akonirie ngaro igiri tu no tukona namba ciacio kurimira mundu thiko ici tikwega asa thiko ici tikwega no kurimira mundu riu ngugiciria ni wega au nima na twakiambiriria gatonda ikuro uri ugwika no ningiri wewe mundu ina hakiri ciaku naguo to nginya urumirire mawaitha mako ndũngĩgĩtinda ũgĩthiũrũrũka no kũhikia ũrenda kũhikia mũndũ tinda ũkĩmwĩra atĩ mũtwarĩre aciari ao tware aciari aku angũ mũtware menya andũ wao rĩu we menya ũrĩa ũgwĩka tondũ rĩ ndona tinda akũrutire mũrang'a ĩtikwĩra wĩrehete aurĩma ĩni kĩrĩa kĩnene wakĩmenya kĩrĩa kĩnene kĩho kĩrĩa kĩ mĩkono wangĩona kĩu na nĩkĩo andũ mendagia irai mahũthagĩra mũno gũkinya ngamba ũguo nĩ agĩtingĩetũka one kĩu rĩu kĩu ndwagwo gũkorwo ũtarĩ na gĩkombe na kĩraĩ ta kĩu kĩmwe kĩnene kĩega nakĩo gwaku mũciĩ iko ciothe gũtindaga ũgĩthamba na cawa okorwo nĩ gũkĩrĩ na cawa gwaku koguo kĩu gĩkorwo hau gĩkagĩrwo nguo cia gĩkĩendaga rĩ kĩu mbone rĩu kĩu ũyũ tahikanĩtie rĩ gĩkorwo gĩkĩega mũno by the way ndĩgĩtue jacuzzi tondũ rĩu si ndio raha unajipa mwenyewe Tuthi ukahingura mai uri uhinguragira. Yoko githambaga na mahiu. Kahingura mai uri uhinguragira. Ime mahiu. Kayuke kaingira wega mai. Kaihura. Kaihura. Ugacoka gikarira. Ugacoka riu kuma hau ri. Ndugu ikarira. Wikaikarira ndukamba gukiikarira. Ni ugathii ugetha kindu gitagwo muciba wa waini. Muciba wa waini. Wetha muciba wa waini. Wi babu. Muciba wa waini mwena uyu. Agakirathi gaku ka waini. Agakirathi ka waini. Nuona mukono-ini ucio wa kirai. Wa kirai. Kaingiraga wega muno. Gatonyaga wega muno. Ukarata we beach-ini. Wewe sawa. There you can be able even to think about your life. Yes. Uhorerete hau. Uthai na maundu maingi wikira thiini. Riu wana ta we swimming pool gwaku. Wewe sawa. We chonjo. Gwitha gunu kuru gwitha kwa unwind. Kwa unwind. Ini we oweciria point ri. Ukiiria mutu oguo ri. Wakunda ngirathi. Wakunda ngirathi. Wacokio ro hau. Nginya inde mai mari hora. Me kurutaira muri geto no nginya uri mekira thabuni wa mututu ne kana murute muyo atiriri mai macio raithi atiriri ona kibande kio twakirutaga muhuyo nakio nige kuruta kibande nikiarutaga no nawe ri wa moko ndui getha kibande kiruta muhuyo ri ugiikagia mai-ini thiini oco ukaingĩria guoko ukambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa nginya kĩrĩhuhuia nginya rĩu kĩbande kĩu kĩambĩrĩrie kũruta kĩ muyo no ndũ handũ ha kũruta wĩra mũnene ũguo rĩ ndwethe shampoo
Tafuta shampoo. Shampoo ni kuruta. Eni. Wekera kuu thiini. Ucoke riu wihorere. Ona ni kehera thabuni ukihora imira wa mai. Wa mai. Ucio naguo ni mwega. Bacabacia nini. Macio nimo maundu maraguo gwika utanahikania. Tondu riu wahikania ri. Kiria ona taguo utangikiona. Ndungikiona. Ndungikiona ona taruga ciakwa igiri ndagurite. Imenya akora cia cokire guthii. Arena ici. Ira kimwe kia ugire ka nguo cia gikoneniria kaundu kega. Ike by the way ri. Ma weekend ri muri utaramenya ruri na kundu rathi. Hano utinda ukihungutuka ri. Okay waste ri. Unaji waste. Wewe tengeneza your own jacuzzi. Kaharuka hau thiini. Waikara hau. Ndakwira mukono ucio wakire ungenagiria kunyita ngirathi yo yake. Icopoka wega hau muno. Igira. Neka horera hau wetereire. Ukahorera hau kahora. Ukarelax ukahora utari na maundu maingi. Tondu maundu mamwe ri. You'll never do them when you get married. Ndungimeka tondu kaingi na kaingi ri. Mundu arikia kuhikania ri. Mahinda maria manene ri. Hakoragwo akigeria kura mucii. Ugitua mugima. Koragwo akigeria kura. Andu ahikanirie. Environment yo ni very conducive. Kwa mundu ni muthenya wa Saturday. Saturday. Na mundu ni athite wira kuma Monday nginya Friday. Niguo. Saturday ri. Akirikia gugiukira mathaa maria okorwo ni akihuraga begi mathaa maria agiukiraga ri ningi ni 4 kana 5 agiukira ri. Ogona maita maingi aria breakfast acoka kauma hau nja okorwo na ciana agathaka nacio ndagika 30. Kaua igatiriri ndathie guthambia ngari. Uthira gikarira kirai. Aigathie guthambia ngari mundu ucio. Ukumweterera wega ithaa ria gukinya ri. Mweterere kuma 7-8. Guo ngari ukorwo yathera. Awahunduke. Sunday naguo ri. Thiu thi ikinya Sunday. Niguo. Mathaa ma kindu tondu aukira ndanagithie kanitha. Mutumia no thira mathie na ciana. Wanyita. Ekuma gatene. Mutumia atanacoka agecembia. Amurira. Ugwa atiriri. Ndathikiriria kamugithi haha uguo area bypass. No ndrokoro riu. Ndamare ndigo ndikiria kamugithi kidogo. Ne waiva karaina. Mundu ndenda guikara mucii. Tondu guo mucii ri muthuri uyu uri kana mwanake o mucii ri. Mucii thina no umwe tu. Muthuri akoragwo wega kai. Oyo kai kana gatuika ngai. Akai ka andu acio. Kamundu ucio. Wega kai. Waja cokia agie kana. Riu ukorwo na worship center. Ara makororete iguru ara mahoyaga. Na wenu woraga. Mahoyaga. Igikuru kuta ko conducive. Ega mundu oraga. Tondu makuonaga ciana ciora cia kuona uguo ikaririkana kaundu mutumia akuona akaririkana kaundu indo na gwira guthondeke meithiki. Thondeke meithiki. Eni. Na huere kiria mibira. Mibira. Na ucio ni wira waku. Ugiwa mwana ukahaga gwira daddy. Ebo imagine ball aina pumzi. Itomboka. Aina pumzi. Ile baiskeli nunulia baba. Ilitoka na matanga. Ne nyumanu. Lewe ndo wewe ko. Wacoka ni giokerwa tega macini ya mai ndirahura mai. Ukirite hau. Ukaigwa kindu kia gwariko. Ukoria niki. Ukarwo ni murango. Wagwa. Ona tulite wi muthuku. Amatiugaga. Ndothoka ndogo wago tari guo gwa wiku riu wago hindi o wiku no kirite orogo no regwo kirwa tiri kai ni thio tiramenya ura tugwika kamoria niki shopping ira iguko ndi ndirona gikinyeria mande ni tukiathie shopping anyita na rio tari kuo ndithiraga riu riu kona muthuri ngi ni heki ni kuhe mihango ugecembia orogo kahona nikio maundu mamwe aguo kumeka this time ihinda riri riria wewe utahikanitio utari na mutumia onoko no gutobokia cai mugata-ini by the way ora mundu ajirie kihiga kiri kiraria mugata riu ana gitiraria niki amonia magikio autobokia cai mugata-ini ko njaga muno magic man ora ria andu makoragwo matari matiga ni tande mukawa ni njigua ngiguca gucio awi mukando ukiko no wi muciiri there are so many things that you can do wanake-ini riu waku no hote gwika uthondeka taru kunyita kiria utonyita ukanyita kindu gitagwo
Ĩtagwo ikorobia. Ikorobia. Karĩhũra kĩndũ gĩtagwo cumbĩ. Kaihũra cumbĩ ũkarĩa. Ũcoka karĩkĩra karia kanini. Ũcoka kamũgate ikorobia rĩu. Ũcoka ikorobia rĩu karĩga mũgate-inĩ. Karĩga mũgate-inĩ. Ũkawĩka atĩ. Nĩnjũĩ he mũndũ ũraigua kĩũndũ rĩu gĩtarĩ kĩega nĩ ũrĩa hũta. Naye kaũndũ kangĩ kega bado gako ikorobia. Ũgatukania na gĩtheri ũkarĩtokoyania. Ũkarĩtokoyania. Rĩgathondeka karonjorojo. Nĩ kwanja wĩna ikorobia rĩrĩa rĩega. Yes. No kota rĩu ta no nĩ njũgwa gũtarĩ wendo ĩna nyamũ ĩtagwo blender. Kana nĩ ũrĩ? Blender. No ndagĩthondekera juice. Blender rĩ. Ndũthondekaga juice peke yake. Aca. Nĩ hũraga njũgũ karanga. Na thubu. Nĩ hũraga njũgũ karanga. Blender ndĩũkaga na kĩrĩa theri tu. Ya matunda peke yake. Nĩ rĩ tũpati tũngĩ tũkorwo tũigĩtwo kando. Ũngĩoya tarũ kaindo nyũmũ. Wanyita. Ũgathiĩ ũgetha tarũ ũkorwo nĩ ta mĩanga. Tũmĩanga tũnini tũrĩa tũmĩte wega. Ũrĩa twĩkaga atĩ na njũgũ karanga. Oka ũgeka atĩ. Ũthondeka. Nĩ ũka blend wega. Inagana rĩu rĩ. Ine ndonge staimiri weko kwena mutumia na ciana na muiritu wake reguo tondu kitchen is out of bound wanyita kwa maundu tungi no twikire riu we mwana kenigetha riu tondu wanginya meka iho ri maita maingi ni kura uriuraga you be in the house ona andu aingi nginya nginjue ni nginya honoku pia kaiga mera ngwata nizamanagia mundu thaina cio tuku ukamuria kwa na jagari hindi rainuka akwa ine rainuka nyuma ari ndigithu tukunywa gacai ono my friend hau aja cio tuku na ngwataniro itathiraga maundu ma muthemba ta ucio tondu riu ri kuria ringi na ringi na kuo ri demands ni ikoragwo cia iguru niguo ukira supply indo ringi niguo ririkanagio ati nyumba yo by the way ni murabatara guthama no menye okorwo ni horo wa guthama ti horo wa ithako tondu githama okorwo urathama na ciana cia thukuru uthamaga no gacithambia nginya thukuru niguo budget urona kari mucetho budget ti mucetho by the way ngoko muci ucio ti mucetho by the way ni guthama murathama riu ugakenwa ihi tutigucaga guikara guku utawara utara ndu gutarathiikaga ndu utara kuma riri kuma utawara kwa ndika no ko utara no ko utawara ni ndiko no ko utara kuma utawara ri ukataoni ri agende mundu ara ya mathama eri mega ni jambo no farafara ni rathondekirwo muno ni ragira muno by the way na ndio turagera ugicomoka na kuria kire wathie na kunjira Mombasa road na kuria kungi ukira njira yo tondu iko sawa sana niguo no stretch raria kuma haria kiria haria hajeshi kwa roko guko rikia ukihutia harwai junction ya kuingira rwai hau naho hau harakora ko hari ukwati ona thuri aratakwo kigwa mundu akwira zende ndatonya ashutazi ndoreka ni kuhua ya hanjoni wakane kuhua ndirakora ko kwana na ku riu mundu arakwira ati urendo muthame ku muke kundu gwitagwo Zimmerman kwa it means that no nginya uthambie nginya ciana thukuru ito ciana itirike twaragwo thukuru itirike thomagira na ku budget uri koragwo imucetho kuingiria mwana thukuru ri it's not a joke tila ko no ruwe ukirira miaka ingi mingi miaka ingi mingi wakinya ati ni kuingiria mwana thukuru wala ngingira thukuru ri kindu kia mbere nyamu itagwo Nemis na roragwo era miaka igana nigetha akaringana na Nemis ikana itagwo Nemis kindu ta kiu akaringana na Nemis ni wekaga ena miaka ya gwika kigerio ina kinyitie 7 years ya gwika kigerio wanyita uguo no nginya arorwo wega muno ti 7 years haria gikira kigerio nigetha arorwo kana ena miaka ya guthie ndio kana form 1 kana form 2 kana form K kana form agandoi enya moyo so ukatare kindu gitagwo uniform na uniform cia ciana by the ti mucetho okor mwana wa kairitu menye ni mekira nginya mucitagwo stocking ena thogithi ena nguo ena kindu gitagwo jacket ena bocori
Thisa thiko ici timuse athocoke tare kindu gitagwo transport arucini hwaini marari athukuru na hena mutumia waku urakira akoroga ona ta mugithambia ciana ici ukora urana ndukorwo thina wa mucio au kaga kwenda hena kathukuru araiguire kega ezimamani na nionete nginya nyumba omuri nyumba ni ambeca cigara akwende handu horu by the way andu faraine haria jambi maikaraga ndina mbeca nyingi ndi ngiri 22 icio nungia akamau ni ngiri 22 ukuona ndirona ati angikora ngiri 22 no turari ha 17 ri exactly ukwongera ngiri thana icio ni irio nyuaga nacionete ni araciona nginya haria iri unginyihanyihia mudrinkere ri unginyihanyihia munywire mwendo wakwa ri mbeca icio tungicina ta gubucia kwari nawe ugakira ukamake sure uramakora metoro twaigua oro ucio matigagucokerere gaturire nginya cabi ya kwihingurira amakora metoro nigetha ndeto icio matigageria gwika atia kuicokera ringi na ndu hinya wa Ngai by the tamaka makarikiria thukuru au tawara riu mathie high school ri ugo muragia atiriri my dear ri 2022 mweri wa 10 ri he kaundu wa njiri tugite atia ndo mwito ndithate tu Wewe ndithate tu ndo uramurikania ndigite mugeka atia mugathama kwa maundu ni mararitoha muno ni kugumu by the way tia tura maundu marari mahuthu thaisi ni kuritu thaisi mwana ke ni kuritu ni kuritu tondu ungikorwo tari wina family tuge wina ciana ta let's say for example wina ciana inya na ciana inya ndaiga wina mwana wa 8 wina mwana rigi we 6 wina we 4 na rigi wina gaka karaingira thukuru ni kuga atiri ciana icio ri probability nene marainuka muci niguo marainuka muci ciana icio mungikara thi ngimere rugagwo na no wonaga thaburia wenyewe niwe kwiraga ri thaburia wenyewe ndirakwira ri gima no menye gima ni magakua koguo nita kuga atiriri mutu wa kiro 2 ndungirio maita meri ucio ndungirio maita meri kana maita 3 ndungirio ni ugakorwo wi muthiru ni rimwe agatigara kanitha kurugirwo mwana ucio munini endi na nikio rona andu mangirakara ugageithia mundu akora endi kwenda ngeithiwe wira mundu kwerwo atia ukaige akori mete ate saimo kwa hana atia ugake kuo yani ondo icio ciokete tikwenda sio kupenda by the way tathi supermarket ila ici andu aria mekaga shopping they will tell you mundu atonya ugatonya akarigwo what is happening niki kirathie na mbere koguo maundu mangi nikirona matirekika ona tari ungithie kundu kuingi ukora nyumba nyingi ni to let utire nyumba ina kindu twitaga 100% occupancy izitagwo flat no wena ithirwa kinyi ikara kwanyu guku witaithia kana ni flat uko ni flat ni jihore Pesa mana kena na wacha kiatika itoero otera kandu iserebwe mara kaguka manga theria nyumba eno atia ando thiwandi mataizi kou wethi uge nyumba ni uge na vaina thitima uri aina wifi Paru macoka gicagi wacoka gicagi taruka kora niyo ati wa uri athimuka kwira ndiga tundu kwa mukuru itondeka nyumba ndakite hau guo na ciana ciakwa ngiciruta na uko ngicithami tondu ni ndirakira ngeka mathabu ngona atiriri ora kungituika ni kuoma piu riu tuike ni kuoma piu kuria mugunda kwa mukuru ri uthingiaga irigo kana ngwaci na ningi kungituika ni kwagia thina piu ri guo uthiaga akigwa ni ukomecoria wega muno ucoke mario mere twarie rucio turokanire agicagi-inĩ hau ũkũ rĩ ũkũ nĩ ũkũrehaga thĩna ũkũ nĩ ũkũrehaga thĩna maica nĩ maritũ mũno Nairobi ndũgakĩgwo mũndũ wĩ Nairobi mũinamagĩrie mũhe gĩtĩo mũndũ wĩ gũkũ ndarĩ kĩndũ atĩ by the way mũndũ wa kuma rũgongo ũkĩte kuma Thĩka rĩ kĩndũ kĩraingĩra kanua kĩrarĩo gĩtaumĩte mũhuko tondu ngikaraga zima mani ngoroba ya kana uguo ngikihanda ki ona ko ngikaraga thiru ngihanda kina ni broti yene kitu kiana ngihanda ki meaning mundu ucio by the way maisha make ni muhuko na muhuko ni guo rehete thina niguo kuma bare na yake yoka
COVID. Acha. Ina akiria. Ya. Mela wata mararwa. Mabũrũri ma Russia. Ukraine na Russia. Ĩni. Acha mari tuhita ũru mũno. Kũru. Kũru. Koguo ona mũndũ amukora Nairobi ukonaga ari Nairobi na ari okuo. Ari okuo ari sawa. Wamugeithia gakira ari. Ukamwira oranire ndaiganira. Ukahorera. Ukahorera ugatigana na mundu ucio. Watia kuvoci ngeithi. Tia kuvoci ngeithi by the way. Andu ni mararakara mena hasira tondu riu ri ndugituika ati maica ugo hane magikinyite riu nigicoke twambie gukinyangana. Ni mandu ni mararakara by the way. Mararakara. Andu wega mundu agaikara akimenya uikare your lane. To your line. Tiyo tidoki gira line ciene. Ikaraga zera-ini gaku. Ukuhurwo no rire athie kuga gicagi bado umothu. Andikirwo roko. Ore roko. Ogona gatari itheru. Tondu ni kuritu. Ogona indo iria mundu arauma nacio cia ngiri mwanake supermarket. Indo cia ngiri. Na ndio ginya kanyamu karega okumutha thaburia. Atire. Tondu mbeca icio itinaiga. Mundu areka shopping na gaturori. No tene tena ndo makigura toilet paper ri maragura amre makome ma 12 na 8 anyita kibarathira kiu ai uda isi mundu atwire nda station no twire ukaiga atire cingithira ugatagate-ini ri kwina ngatheti one kumenya uria gwika tondu isi Nairobi ora manya twite sube sube supermarket ona mundu by the way akicube kira kiko kigana tondu amenya kuma hau endo na maundu maingi eni atonya supermarket ukacube karia kanini maguta ma kuruga mauma ana gold maguta ma kuruga is another story maguta ma kuruga ti mucetho kwaja macio metagwo mamai kari thako mamai ti thako gorobio ai wakona kiria mama arita ithano ri ngibukira kerita ithano akiringiria kana mbeca ngaciga kena ngiri na kindu matano kubu iguru githiete take na no wega wa Kenya ni ati gutire kindu kiambatagira gigacoka thi tire kiambata ni giathie kiambata ni kiambata rimudirana kio kihaura musemana kana kio uguo ora kia wa muro kiwana ciringi wera thina muru muno kaine gututeithia etha tukihota gwitha tovara tondu tukiria kende kegunegereria